Akiaria thutha wa guthurima waki wa barabara iyo kaunti-ini ya Nyeri, muikariri giti wa ruhonge rwa waki wa barabara KeNHA wa Ndirangu augite ati gicunji kiria kiriku ni kiria kirari na wira muritu na kwoguo waki ucio ni urathie wega. Macio mathirite mwaka ukiambiriria ona mwaka ucio urathirire kwena mathira ma covid tuika mweri-ini wa kana wa gatano kwa ina thina wa mbura anu wira wa tiri gwikura thimwe ti muhuthu kuruta no uria ndona umuthi ni ati contractors na andu aria marugamiriire engineers mautire wira mwega na no wonde thutha wa kwati barabara riu ni ajia gutuika bara. Oho augite ati thengia wa kurituhio ni mbura ni matanyite wira uyu guthira riria wagirire akiuga ni gukorwo na uguni munene. Ndio kwa na contractor nigetha athie na mbere na kuhe andu mawira andu aguku na nitwaria na regional commissioner na hamwe na arutia wira ake the deputy county commissioners ati mieke ya mawira yambe iheo nafasi ya mbere andu kuria wira urarutika. Oho maugite ati mundu wothe utwaritwo hatharani waki uyu na indo ta miberethi guthukangio meyandikithia wabici-ini cia ene kandarathi icio na kuria gutigarite ni nderwo thini wa kiumia kimwe giukite na makiria kana at most kiumia igiri maundu macio ni maukorwo mari na macoketio na ikorwo hari mundu uhutitio to mainline nginya kuingira micii twina wabici ya contractor mwiha ihururu na ingi hara ihwa na no tumorie mahule report. Barabara ici ni imwe iria thirikari ya Jubilee iraka gitaro-ini gia gatagati kuhotithia aikari a gitaro gia gatagati kugacirithia mirutire yao ya wira. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.